Oriri ikundi citiganite itari cia githirikari orodo mwe na honge cia ugiteri ire mihango-ini ya kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurebia cukuru wa muthingi wa Mariira no ri uri gicigo-ini kia umbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'A ni yambitie irathi cia mwanya cia guthomithia arutwo maundu megie ugwati uria umaga mundu eingirania na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Kuringana na mwarimu munene cukuru-ini uyu augite gitumi gia kwambiriria mathomo maya ni kuhonokia mbeu njithi kuma kuri ugwati wa dawa cia kurebia na iria icungiriirie aingi gutiga mathomo mao. Thukuru ino ni koretwo ikihituka wega muno na ni urona ciana cigitwo nginya thukuru cia national extra county na ni tukoretwo tukirumirira tukona ciana citu cikiga kurikia secondary na twina cio cia itura riri twonete guthiite uguo undu ucio akwa wina ruo runene muno na twaria tukaigwa no dawa ici koguo kiu ni gitumi kimwe ga gutuma twambiririe program ino. Amwe a arutwo cukuru-ini uyu ni maratariria uria meingiranitie na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Mimi nime stay for street for 8 years. So before niingie street nilikutana na marafiki wangu wakanidanganya wakani introduce kwa bad company. Kuniintroduce nikaanza kutumia drugs. Nilianza kutumia drugs nikakaa street nika waste time marafiki wangu walikuwa nasoma. Sasa ku waste time sasa hiyo unapata nimekuwa niko na age kubwa sana ya kukaa primary. Sasa ningekuwa nimemaliza form 4 lakini unaona bado niko primary. Muoroto wa irathi ici ni gutigirira arutwo ni makundi utauku muiganu wa ugwati wa dawa cia kurebia. Gugu tukigia na program ya guthomithia arutwo uhoro wa life skills na nigetha ona mundu ma thiini wa cukuru athina kuuja akahota kwirugamirira ta thukuru ni tuwete uhoro wa guthomithia ciana kana kumamenyithia uhoro wa mathina maria moimanaga na uhuthiri wa dawa cia kurebia ni tondu wa maisha mao maraikara mahinda-ini maya na maisha maria megukorwo magikara thutha-ini. Na gukiri uguo mbeu njithi magakihoyo meheranie na uhuthiri wa dawa cia kurebia na ithenya-ini riu meingiranie na maundu ma kumaguna muturire-ini. Ningetaka kuambia wase wanatumia drugs maybe hazija kuaffect kama hazija kuaffect kama mimi, lakini sasa niko poa. Sasa ni mapema unaweza jitoa. Na niguo gutigirira mbeu njithi ni mahitwo kumana na ndamathia ino ya dawa cia kurebia macukuru ni mahoetwo kwambiriria mathomo maya ino iri njira ya gutigirira andu anini ni magia na utauku na ugi wigie mogwati ma dawa cia kurebia. Na ni tuonete kuma twambiriria ciana nyingi ni cikeneire uhoro uyu tondu onange matire mamenya dawa ni kuga atia na no turio na thukuru iria ingi citambiririe mubango uyu tondu uhoro nduri thiini wa syllabus mambiririe guteithia ciana na njira iyo ni gutwika aciari ingi na matiwe dawa cihuana atia ona mationaga mathaa ma kwariria ciana ciao. Mathomo maya marakinyanira kumana na wirutiri wa alimu oro ndumwe na kanitha. Oriri honge itiganite cia githirikari oro ndumwe na honge cia ugitiri ikoretwo ciambikite mungururio wa gwethana na huthiri oro ndumwe na nyu ya dawa cia kurebia riu cukuru-ini wa muthingi wa Mariira uria uri gicigo-ini kia umbunge gia Kigumo no ambikite irathi cia mwanya iria igutigirira ni ciahe arutwo utauku muiganu wigie ugwati uria ungethagira mundu aingirana na uhuthiri wa dawa ici. Handu-ini Hajata TV kuma cukuru-ini wa muthingi wa Mariira Kigumo guku ni kaunti-ini ya Murang'A ni Kanyoro wa Wanjiru.